Mĩĩrĩ ya andũ atatũ nĩ ĩrĩkĩtie kũrutwo matigari-inĩ ma nyũmba ya ngoroba 4 ĩrĩa ĩramomokire mwena wa Gatanga mũkawa-inĩ wa Sunstar. Kũringana na komĩcina wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ Wilfred Nyangwanga, mwene kandarathi ya waki wa nyũmba ĩno nĩ arethanwo nake nĩguo akinyio igoti-inĩ na thitango cia kwaga wũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wake, na oho no marethana na mwene mũkawa ũyũ. Those officers who were responsible for the management of this project, they will be held accountable. What we are looking for is that we are tracking down the hotel owners. Understand there are the 3 directors who manages this facility and also the contractor on side. Akĩaria arĩ mũkawa-inĩ ũyũ, gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria nĩ okĩrĩire rũhonge rũrĩa rũthũrimaga wũigĩrĩrĩki wa mĩako gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga nĩ rũgondereire wĩra-inĩ waruo. Nĩ kũria atĩrĩrĩ, tondũ mwako nĩ gwakwo ũtakĩtwo ũrĩa wagĩrĩire rĩ, na tũgũtiga ũtiro ũgĩthiĩ kũndũ kũu gwa kũhenia andũ. National Construction Authority rĩ, tondũ nĩo maroraga magasupervise mũthenya rĩ, nĩ mararorete. Gavana wa Iria augĩte atĩ rũhonge rwa NCA nĩruo rũbataire gũthũrima mĩako kuma oro mũthingi-inĩ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũteti wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu, ũrĩa wĩranĩire kũrũgamĩrĩra marĩhi ma thibitarĩ marĩa othe mararigitwo. National Construction Authority magĩrĩirwo gũkorwo mena list ya mabundi mothe me mwako-inĩ. Ndũĩ no nginya twarie ma. Gũtirĩirwo gũginya tũgĩetha mũndũ atĩ mũndũ ũcio arethwo na gũtiramenyeka no. Tondũ watho wa mĩako ugaga National Construction Authority no nginya ĩkorwo na list ya mabundi marĩa mothe ĩtĩkĩrĩtie na ĩna list yamo. Atĩ kũngĩkorwo na thĩna nĩ bundi ũrĩa ũngĩka atĩa? Nĩ bundi na engineer. National Construction Authority no nginya ĩkorwo answerable kũrĩ andũ acio mahurũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Na thirikari ya county nĩ gũkorwo ĩnyitanĩire na family icio mũno kũ make sure atĩ thĩna wĩgiĩ gũthondekwo nĩtũramarora, koguo matikagĩe wasiwasi. Oroho wakiri Mũrĩu nĩ eranĩire atĩ nĩ ekũrũgamĩrĩra igoti-inĩ na andũ a family cia andũ arĩa marahutirio mũtino-inĩ ũcio hatarĩ marĩhi, akiuga mwene mũkawa ũcio abatiĩ gũkinyio igoti-inĩ nĩ wagi wa kĩharĩro. Tondũ ũrĩa mwĩkĩ watho ũhoro wĩgiĩ kũrora mĩako twatigĩire watho witũ ugĩte nĩ National Construction Authority, na nĩ ĩheanaga kĩndũ gĩtagwo standards cia mĩako. Mĩĩrĩ ya atatũ aya nĩ ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya General Kago, metereirio gũthũrimwo mbere ya mĩhang'o ya mathiko ĩtabanio. Nĩ tũĩ kwĩna andũ erĩ kwĩna mĩĩrĩ ĩrĩ ĩrutĩtwo rĩu, nao family icio nao ndĩmere twĩ hamwe mũno nao na ndĩmomĩrĩrie. Nĩ njũĩ ruo rũrĩa mena ruo. Ngĩribera Inooro TV kuma Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.